kuri na ekinae marahithukire mucio wake hwai waira Gerono hanikete riri firigisheni ya kuhitana ekinae aria makoretwo makiagagia muingi icigo-ini itiganite cia Laikipia irathi na mbere guko muingi ukiuria thirikari kuhitana na aria matabanitie giko giki toria Peter Mwangi haratariria. Sub-county ya Kirima ni imwe icigo iria ciikirirwo mukana wa guthii utuku ni thirikari kaunti-ini ya Laikipia riri mbutu ya maabitha a ugitiri maratabania miungururio ya kuhitana na njangiri iria ikoretwo ikiagagia muingi. Ngero ya ica ikuhi itungitio Crispin Mwangi wa miaka 67 uria urakorirwo oragitwo ni gwake mucii na njira iri kiriga. Is painful tondu timurimo timundu rari na handu mundu woka woragwo out of nothing. Uguo nikihe muno ndinakio kiingi muno riria hageire thu ihotire guthie na kumuraga gwake nyumba ni turaigua twi so much concerned ni insecurity yo thesha baba na kahiu na riu ihinda riri turiona kihana tukienda kumenya niki githire na mbere. Ni ngero irakaritie andu a nyumba yake hamwe na andu a itura aria moritie thirikari gwika mituki na kuhitana na njangiri icio. Kwina uchunguzi no athi na mbere thirikari oria riona tukwenda kumenya muno niki ucio woka kumuokuwa muoyo wake mundu tarari na uru na mundu tumenye niki kiu nikio gituhe ginya hau no tungituria tungimenya niki kira transpire kana niki kira tumire ginya kinye guka kumuruta uhai wake na no tuhoe ucio wikite ngereo agerie gukinyirwo na nigetha onekane ni tondu Crispin ni mundu rendete andu ni mundu rari murata wa kila mtu na no turarigwo gitumi kiria kingikorwo undu tocio no wonekane na ithu tukaoya Ngai atuhe thayu nigetha tuhote guthie na mbere na maundu maria mari mbere itu. Sub-county ya Kirima na Laikipia ya rugongo ni cicigo iria ciikirirwo mukana wa guthii utuku kaunti-ini ya Laikipia. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Riboti ya Peter Mwangi ni tugwikira nayo gaturumo mohoro maitu ma Inooro hwaini no kwina mangi maingi makiria maria megukinyira ona ciahanda thaa 3 na turuko hamwe na Stanley Kinyanjui ari mumemerekia witu na ruthiumi rwa tauri na njira ya ciiko gitagwo Muriki wa Mucoki.